nĩ thengiũ mũno mwĩroreri wa Indondoro TV na maya nĩ mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ ĩno itũ ya mohoro. Hamwe rĩtwa makwa nĩ Kenny wa Kũraya. Kenny wa Kũraihu. Na niĩ ngetwo Mũthoni wa Mwĩthikiri. Mũthoni nĩ ũkĩiguĩte ũrĩa arũme mandacu ĩgĩthiĩte thĩ. Nĩguo kũragĩthiĩ rĩu kũrĩa mwena wa Thũgũnũi reke twende mũthikĩrĩria. Mwĩroreri witũ kũrĩa mwena wa Thũgũnũi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ gũkoretwo na mũndũrũme ũmwe wĩna wendi ũrarĩ na wendi mũnene mũno wa kũgĩa ciana, no nĩ arakoretwo athiĩte mathibitarĩ-inĩ maingĩ aragwo ũteithio, arona wega nĩ ehokere pastor wao mũtumia wake nĩguo amũteithie na njĩra ĩyo ya kũgĩa ciana. Nake mũthuri ũcio nĩ agerete maũndũ maingĩ mũno marĩa mothe angĩhota gwĩka, no mothe gũtirĩ ũndũ wahotekire. Koguo akĩona athiĩ amũtware kwĩ pastor ũmwe nĩgetha amũthĩngĩcĩre nĩgetha akĩone kana nĩ agũkĩgĩa mwana. Pastor ũcio nĩ aracokire aroya mũtumia marathiĩ nake nyũmba, no mũthuri wake aramũhobanĩria agĩka gĩko kĩrĩa gĩtagĩrĩire nĩguo mahote kũgĩa mwana. Kama ng'ombe ũmĩheaga irio arũme twĩkaga Baby.